Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũtuga athaki a mũbira mwena wa Gĩthũrai 44, Ndirango augĩte kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ nĩ gũgũteithĩrĩria kũnina mĩtugo mĩhotomu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ amwe a arĩa makoragwo matarĩ na ũndũ mareka matũũra-inĩ, akiuga kũmarehe hamwe nĩ gũgũteithia gũkũrana iheo mwanya mwanya. Thirikari nĩ yagĩrĩire through system ĩno njerũ ya gĩthomo makorwo makĩtĩkĩra twĩtĩke as a community na thirikari mũthomere system itũ ya gĩthomo nĩ thĩtecenjetie nĩgetha twĩtĩkĩre ona gũkota kũmenta na kũnyita talents ici cia ciana citũ, tondũ nĩ kwa kahinda kanene nĩtũkoretwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩa 844 gĩtirakorwo gĩkĩvalue talents. O akĩũria andũ kũnyitana na gũteithĩrĩria arutwo arĩa mena mathĩna na arĩa maremereirwo nĩ mathomo, gũkũ akĩhĩmbĩria rĩtana rĩa gũka hamwe na kũrũmbũiya aciari rĩrĩa arutwo merekeire gũcokereria mathomo mweri-inĩ wa Januari. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondeka facilities cia ciana citũ na youth itũ nĩgetha mahote ku expand their talents na their skills. Wakora ateng'eri marĩ o kuona matirahota kuona mũndũ ũngĩ mapusha mbere, wakora kwĩna athaki a mũbira na magĩthakĩra timu nene mũno matirahota gũpusha, kwĩna ini, kwĩna athaki a marebeta, kwĩna kĩ, we have so many talents iria ciothe tutahota kũnyita. Thirikari ihota gũthondeka facilities academies nyingĩ cia kũhota kũnyita support na kũnacha talents icio. Mugambi ũyũ nĩ ũrĩte ikaria rwĩcambu gũka hamwe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ na gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na gĩa gũkũngũĩra, makĩria rĩrĩa aingĩ marakaya nĩ kũhatĩrĩrio nĩ mũrigo mũritũ wa ũtũũro, akĩũria andũ kũgayana o kĩrĩa kĩnini menakĩo na arĩa matarĩ. Twambĩte tũkanyita ciana cia cukuru, tũkahota tũgĩteithia aciari kũmahe school uniforms na kũmacokeria ciana iria ciambĩrĩirie gũthoma na iria ciatigire cukuru kũmacokeria cukuru, tondũ makoretwo na mathĩna maingĩ na challenges nyingĩ mũno, na mũna understand system itũ ya gĩthomo nĩ ĩkoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Tũrageria kũmacokia cukuru nĩgetha ona makĩgeria gũthaka na talents ciao na kũ-major in their talents nĩgetha makahota gũkorwo marĩ andũ athomu na andũ mangĩhota gũkorwo me andũ thĩinĩ wa society itũ. Matereba nao makĩũrio gũkorwo me maitho na gũkorwo na ũbacĩrĩri rĩrĩ mĩthiĩre ya andũ ĩtanyĩtwo kuongerereka makĩria kiumia-inĩ gĩkĩ. Kũmũicĩra Merry Christmas, Happy New Year and Happy Holidays. Be safe, stay safe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.